wa 2022 no nitabarä itu ya mbere ya muthenya wa Jumatatu ire tuko tukirora maundu megi horo wa micii itu na ngakena muno ni undu wa uri othiete na mbere na guikarania na ithue itabarä itu ya muthenya wa mbere ni gwira tuyurie ni turaimire mathigũkũ-inĩ kana hindi ya mathigũkũ ma Dithemba maundu maingi muno mario amwe matire maraetikira ati thigũkũ ni rathirina kahinda ga kwambĩrĩria mwaka mweru na matire maraetikira ati rĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua maria mega tugakorwo tugĩkũngũĩra hindi ya thigũkũ ya Dithemba macio nĩ matũkĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ ikorwo na kiuria kana woni namba itu SMS gũkũ thĩinĩ wa studio ni 22 no thie Facebook page itu ya Inoro TV kana na yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji no ikona ya kawaru Julia kana kaundu karia ngenda gwika tondu ndiramenya kuria ndingi muno mabangite ati mweri imwe mweri 31 wa Dithemba mandikie kiratathi kinene muno makiandika maundu maria mareciria gwika ni mona githungu zitaga resolutions no mwego ikinya mweri 5 ni magarukite na magacokerera gwika maundu maria marekaga kwi my friend wanjirite ni atigana nayo ndikuga ni ndu na mweri imwe na 2 agi survive na mweri 3 na 4 no mweri 5 ari kongo anyway nitoko tukariria maundu macio niki gituma mundu atua matua magakorwo matua muthi no thia thiko nini ningi ni wacoka kuri orari macio nimo tukwariria muthenya muthi thiini wa studio na mutarani manakiria maundu megi horo maundu ma andu ethi na gutua matua etagwo Pastor Joseph Kinyanjui kohana ti happy new year. Happy New Year tia Njoroge. Ndakena nigukuona na karibu sana. Asante sana. No arugirie mwaka ro wega mwaka nyingirite pio thaini cia mwathani na ndi haririe na ngaharirika niguo kiria kingiuka o uria giguka ni nani hakiri uria ndi na kuria kwanyu mwarugirie mwaka wega kuria twarugire wega twari na kesha nwi covid hindi ingi ni ya restricted andu gicamania correct riu ni ta turagicokire turarikinya na sherehe cia welcome back kesha na twari na ihinda ria magegania muno andu othe riu me 2022 ndakena ndigukuona na ngakena gukuona ati twarugia mwaka tuli na nginya ugima wa mwiri niguo ngwicira covid ni atuonia ati ona gukorwo mundu e muoyo nikio kiheo kiria kinene muno kigie muoyo ucio waku gutire undu ungi ungithie na mbere mundu atari muoyo undu wothe kana ni ruo mundu aroiguaga muoyo kirathimo mundu akionaga muoyo na muturire wagiraga ni undu wa gukorwo wi muoyo uguo the greatest gift na uguo woiga ni ati rimwe tutitamburaga maundu ni ta uria taruo muthi mirimo ya meciria ri iguru muno no mundu amenyaga bata wa meciria wa rwara ukamenya taruo uguo turahota kwaraniria go coordinate maundu uguo ri mwiroreri hari ari ni arahota gutwarana na ithuĩ na ni araigua tumenyaga kindu kibata twehererio riu ni tura appreciate life muno itho turakiri na andu urakoragwo nake uguo ndagika iyo ingi ukaigua ndariho niguo na rimwe twakiguaga ni rurayeri ndire rokire muciiri we appreciate life na ndire uria atiriri difference ya wiki igere kana wiki 3 ria mekaga tondu riri last month mweri 17 andu meciragiriria metereire wiki imwe mari thigũkũ ya Christmas no ngerorire bia ciari nyingi muno irio ciari nyingi kwari na honi kwari na bothi umuthi mweri 17 otera ari kwa last month maundu ni ground ni tofauti niki ni guthiaga atiriri andu matimenyaga undu umwe na wi thiini wa maandiko hari mundu na maundu maya mokaga meri ungiona riua ni kuri mbura na ungiona nduma ni kuri rucini maundu maya mathiaga meri na hari mundu warotire kiroto akiona ng'ombe noru mugwanja agicoka akiona ng'ombe ingi heju mugwanja agituma na ari muthamaki wa Misri etagwo Firauni agituma na njera akirohe mundu ungi gutaurira kiroto kiu etagwo Jusufu okamwirire atiriri ng'ombe ici noru mugwanjari ni hindi ya bothi na ng'ombe ici ingi heju mugwanjari ni hindi ya riua na ng'aragu agikiurio atiriri tungika atia riu akirire mundu gwitwo Firauni atiriri ihinda riri rinoru ri mutikarie kana munywe munine reserve mu make sure muigere muthithu kunganio a faith kuri arimi othe na biashara ciothe cia Misiri indo cio cigwo ni government nigetha miaka 7 ya ng'aragu igiuka ri andu matigakua correct uguo niguo family ya Israeli yahotire guthie Misiri magikora Jusufu nikuo kwagiragwo irio riu na ithuĩ tugitura hindi turari December na mbeca ri turariganirwo
nĩ mĩaka 7 mweri 17 December tukiriganirwo nĩ mweri 17 January atĩ nĩ twakorwo tukĩrĩha nyũmba yene tutware ciana cukuru na hihi tutirugamĩtie ona homa no irabatara mbeca dawa kuma chemist ũguo rĩ nĩ kuga tutia factire atĩ ihinda rĩrĩa twarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩrĩo rĩ saveagira ihinda rĩrĩa rĩa kwaga. Correct. Rĩu January nĩ ya kũhũthĩra turahũthĩra kĩ angĩkorwo ndũrĩ. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ the same no ĩkaripitwo mweri 17 December. Ũmũthĩ gwĩ 17 twaga gũcenjia anything it will still recur tondũ Ngai erire mũndũ gwĩtwo Noah atĩ torĩa gũtũragwo gũtikaga mbura na kwage riũa, gũtikaga kĩambĩrĩria kĩa mwaka na kĩrĩro kĩa mwaka. Seasons will be there. No difference yũkagĩra wĩ season-inĩ no rĩ nĩ atĩa weharĩrĩria nĩgetha season ĩyo ĩngĩ ĩgĩũka rĩ nĩ ũroneka wĩ mũndũ wĩbangĩte. Kĩoria kĩega wacokia wega mũno. Nĩ ũhoro wa rĩrĩ mũndũ gũtua matua. Yes. Mweri 31 wajira mwari na kesha. Yes. Ndĩngĩ mweri 31 niguo mandĩkaga kĩoneki gĩakwa kĩa mwaka ũyũ. Maũndũ marĩa hindironaga moru marangiaga. Yes. No gwikinya mweri 4 mweri 5 rĩ mũndũ agacoka harĩa ararĩ. Nĩkĩ? Mũndũ agire gũtua matua atĩa na agire gũtua na kũhingithia matua mau kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa? Ũndũ wa mbere rĩ nĩ gũtua matua. Na kwaga gũtua matua rĩ nĩ gũtua matua ma kwaga gũtua. Tegwana gĩthũngũ. Not making a decision is making a decision not to make one. Oh, ndanyita. Kwaga gũtua matua nĩ gũtua matua ma kwaga gũtua matua. That's it. Ndanyita rĩwe. Ũkoiga atĩrĩrĩ atĩ mũtũrĩre ũkorwo wĩ autopilot. Mũtũrĩre ndũngĩtwara. Mũtũrĩre nĩ kũbangwo ũbangagwo na waga kũbanga rĩ ndwagĩtua kwaga kũbanga. Ndanyita rĩwe. Ũgakũbanga. Ũguo rĩ resolution iria tutuaga rĩ ugakora ningĩ nĩ wacokerera rĩ ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa kwaga kĩoneki. Ikinya rĩa mbere nĩ kwamba kũgĩa na kĩoneki. Nĩ waheo mũthenya tarũ nĩ mũthenya ona no ũmĩ break down handũ wa kũmĩkĩra 12 months ũmĩkĩre ũmũthĩ tondũ nĩ ũkĩrire ũmũthĩ rĩ wathiĩ kũ wathiĩ gwĩka atĩa hwaĩ-inĩ rĩ nĩkĩ kĩu ũrenda kũhingia tondũ kĩoneki nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ aseti goals. Goals icio nĩ makinya marĩa ũkinyaga nĩgetha ũkinyanĩrie mbica ĩrĩa nene ya mũtũrĩre waku kĩrĩa ũrenda kuona. Ũguo angĩkorwo ndũrĩ na kĩoneki rĩ ona makinya marĩa ũgũkinya mũthenya rĩ ndũrĩ namo tondũ ndũrĩ kũndũ wagĩthiĩ. Mũndũ ũgũthiaga Mombatha ndagĩka ĩno nĩ agũrĩte tigiti na nĩ oya arendwo akinye thaa cigana no ũramũhost. Ũguo makinya marĩa mothe arakinya thaa ici rĩ marorereirio destination marorereirio kũrĩa arathiĩ akorwo nĩ Mombatha kana aromboka athiĩ Dubai kana kũrĩa kũngĩ mũndũ arathiĩ. Na haha nĩho tugaga atĩ kinya ona kambuni rĩ gũkorwo ĩkĩmenya tũrathiĩ kũna aruti a wĩra. Vision itũ ta kambuni nĩ ĩrĩkũ, aruti a wĩra tũramatwara team building tũmekĩre mwaki ũrĩkũ nĩkĩ tũrathiĩ gwĩka. Na kĩoneki gĩkĩ wona wakĩandĩka rĩ nĩ wega gũgĩciria tondũ kĩoneki is a complete end. Urona kĩrĩkĩrĩro utakinyĩte kuo nĩgetha kĩrĩkĩrĩro gĩkũragia atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũreka nĩgetha ũgakinya gũkũ ndĩ. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha kĩoneki gĩtikorĩre njĩra nĩ wega gũcommunicate kĩoneki. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ put accountability levels. Mũndũ ũngĩkũria atĩrĩrĩ by the way pastor rĩ nĩ wagũrire rĩu ũkanjũria ko ndakwĩrĩte ndĩrenda kũgũra kĩna mwaka ũyũ. Ũguo nĩ ndiugaga atĩ rĩu mangera Njoroge atĩa tondũ atindaga akĩndirikania nĩkĩ gĩatũmĩte promise kĩũndũ kĩu gĩa gwĩtigĩra thoni na kũbĩrĩ kĩkũmũire nĩ ũndũ wĩna hinya tondũ already nĩ nyandĩkĩte who I am na ndemwa nene mũno na ndemwa nene na ngatangatha githĩrwo igua tondũ ndacokera. Ũguo ndĩrathiĩ public atĩ kĩoneki gĩakwa rĩ nĩ gĩkĩ. Ũndũ wa level ya kerĩ rĩ ĩkĩra andũ metagwo accountability partners. Accountability partners nĩ arĩa makũragia ũkinyĩte ha. Kĩoneki nĩ kĩrĩa watwĩrire rĩ ũkinyĩtie ha. Kĩroto kĩrĩa watwĩraga rĩ nĩ woete ikinya. Harĩ mũndũ wahunjagia kũrĩa US na nĩ arega kũhurũka. Think ahurũkire 2 years ago if my memory is not wrong. Etagwo Billy Graham. Billy Graham rĩ arakuire na mĩaka 90 plus. In fact yatĩĩtwo mũno
agikinya America ona mwiri wake no wathire kurara White House, State House. Ndithirwa muririkana na ari na accountability crusade iria ciothe ekaga, because he was the longest living evangelist niguo atamitwo tondu agiturite ahunjitie evangelist. Akoragwo micamanio yake yothe ena accountability partner. Mamuragia atiriri ndirio rugamire diocese-ini ri he kindu gitumire meciria maku mambe mathame kiugo-ini watwara meciria maku kundu kungi. Andu acio ni matumaga erire na ikare check-ini aromirire otheru no thingwa. Riu thiini wa the secular life iria turatura ungiaga mundu ugukuria kioneki kiria watwirire, ugukuria kioneki kiria watwirire ri kana hata waku mutumia wa ndiye ndaga koroni yaga beja ki hold accountable. What will you have to do? Also, mashukuru kwema mara utogori na ni mara ma oikare wi mundu ungikwira uyu nduwikite ni urafatara kuwika ukinyitie ha ni uraheana report ona mucamanio ngigibangwo mucii umuthi ni turera kuheo report ni dad atwire akinyitie ha maundu maria oigire ni ararora aigire ni atigaga thigara ni makinya mariku akinyite nitwe na muthenya wa mbere ndananyua na wa keri na aingi njiguaga mundu acitigari ati ciruta gugu na bagiti ukaigirira ndiro iguru kana handu iguru ugaciona wacira we niwe thigara ndu no aka mundu ramumiriria ni egucoka tu na ngigithi ukona ni anungira agacoka agacokia tondu heka drive karamugucia ndukariganirwo ati ni hari addiction kana undu wothe riria urawikari ni hari habit kana behavior kira kumene utuoshi na kira ruchiro mweno it takes a decision we are agikro let's say kira problem ni tabia urenda ku ndio wai ndio ndio tukimia hapo no kwa mundu nginya thimu-ini kindu kiria reciria ri ndari kindu kiria reciria ndo guthi kuona andu menjaga ona mundu no kukinya uri wake no athimo ari na komedi roete na kuria oi na flaply ati kihota gukorwo na mutumia wake ukarora pros and cons ukarora undu uyu ri uhitagiria na njira iriku wandike handu kunyua thigara ri uhitagiria pornography niki utave consequences na ni ati
mama una no kore ruri kore nyumba idehe urathie thibitari ukerwo mani maku ni mahire ni ruru wa njohi ugakora ni it is even life threatening. Riu hau niho muthungu akinyaga koiga atiriri desperate times calls for desperate measures. Yes. Ugu ukoiga atiriri agikorwo ni thimu ino smartphone itumaga thie thiini wa site nie ne ndirithiaga cyber kurora email ciakwa no gucoka kabambe-ini gathimu-ini karia gatari internet kambe kani train the hard way tondu kiria gitumaga serve site icio ri ni tondu thimu iho na ndina internet na ndina bundles. That's it. Uguo ukehereria thimu yo tondu warora haria ri where do you want to travel the end ya negative ici iragutwara ku ukarora koiga this is not what not legacy yakwa ni igasetani kara kaiga kera mundu atiriri no umuthi tu. Yes. Ni ratigite maundu ona gatigara ni ratigite na kino kaiga atiriri just one more kamwe tu o muthi tu ucio ni gatiga riu kaundu kau ka gako uguthi uguo twirago mugikuiga atiriri beari ininaga ndarwa naki na igutha uguo kau kamwe gathiaga gatuika ithatu inadi gagatuika ithathatu the following day ithatu ciaira no muthi riri ringi ukoiga atiriri na ngariu ndirioyaga kamwe tondu yo nayo no tabia ingi urekira uroima thiini wa ithano ugoka thiini wa imwe ni ufatie kume time ugataimu atiriri tondu you know it's also recommended medically ati taru andu aria methini wa drug addiction ni recommendagwo gradually tondu hari undu urarutite thakame yaku iratuikite ati mwiri waku ura function na tutikwenda gukararia ndagitari tondu niyo mena authority ugoro-ini wa ugima wa mwiri no rukiuria ni atiriri ugithie gradually ukireduce gari are you on your way out kana urathie kuform ningi mutugo ungi wa gutura hau he kamwe. Haya iriri nego dawe ta ndagitari no ni matondu kiri ndagitari wa maundu ma megi horo wa mishi na mikarire yu horo wa gucaria another alternative habit inine masturbation ininde pornography addiction he mundu gucaria another positive habit itajira ya kuhurana neno. Yes, tondu ariri life did vacuum life hindi ciothe ri ni icokaga life ni hotaga ku occupy kindu giothe kirathie na mbere ni kihotekekaga kugarurwo nigetha kifitwo na kindu kingi. And what I mean is ugieheria methe no haha ri hahe rugamite ri hatingikorwo he empty he riera ri occupyaga na uguo ni kuga atiriri thiini wa mutugo uria uroima ri no kinya umenye time iyo urahuthagira thiini wa mutugo ucio niki giki ugwikira. For example tano tiga mundu hwaini ni tuhuthire wa hwaini ena gathimu mutumie haha riu ekuria bas ihinda riu ri aikorwo ni athisaini kuma thimu-ini ndakae kuga ati ari ikaraga uguo gutire hindi ungiuma hau ikare oro uguo time iyo ni occupy ni undu ungi. For example family yaku ri mutumia waku ni umuragia mwatinda atia now spend that time mwire ndirenda thaa ici tuikare thi nawe haha undaririe mari uragerera kana uria muturire ohana wira ohana atia bring something to occupy nigetha ndukae go create vacuum igutuma tondu nduri thimu-ini ri wambiririe ningi gwaka nyumba ingi castles kana gwiciria maundu maria wonete kana tondu wehera thimu-ini ri ukuoya remote riu ukiambiririe gucavira screen ni nene umone maria gima warugaruge iguru wagwa makara-ini nduneteithia correct nduneteithia uguo kinya mundu urathiaga na arata gikundi giake nikio kiramucorruptite company niwe ramuthukitie andu aria aceraga nao amatigari ndagaikare uguo ati isolated make your children
the best friends kana ugithie kwi mundu ungi wina maundu constructive ona no assign time were pastor every Tuesday ni ndirenda ithaa rĩaku rĩmwe hindi ondu we ndaramenya atiriri ithaa riu nirio samanagia na andu aria maragia maundu matagiriire ukamwira pastor because you are my friend na ndirenda kunjane ya gucenjia muturire wakwa nindirikuonaga wanawa unjikire diary-ini yaku. Haya njuri atiriri pastor mundu wothe ni ari hinya wa kuhota gutorania na moritu maria mothe akoragwo namo kana ni mau ma addiction kana ni ma mundu wothe ni ari uhoti wa kuhurana na mathina mau. Yani, do we have our inner energy na willpower ya kuhotana na maundu macio? Mundu wothe ri ni ari drive igituma uhote gutura muturire uria Ngai akuheire. In fact maandiko ma Ngai matwiraga atiriri ndungigerio na igerio ritari riagerio mundu ungi na akihotana. Uguo ni kuga atiriri Ngai witu ri just to give it an anchor thini wa maandiko ri Ngai witu ndangitikiria for example rekeane muhiano uyu wa farafara taru gugu ni kurako expressway na ni kuri na highways o farafara ni koragwo ni nyonaga tugithie na fara ukona atiriri lori ciothe ikiritie 10 tons of weight cihuthire farana ukona ciakinya farafara-ini na hena junction cikaingirira ho taru ugikinya haria Kamandura ugerete o ino waiakiwi wakinya Kamandura kwiragwo lori ciothe ciina witina cikuruke ijo-ini mai mahiu. Correct. Fara ya mai mahiu nigetha itigakire hau cigere fara yo ya guthie kwambira ngarariga irorete na ikuru ciambiririe kuraga guthukia rami ni undu wa weight no ni ukosamanagia na lori iyo ona fara icio no cithukagio ni marori mau niki tondu mundu uria uigitwo haria arore lori icio itigakire ri okaga ithaka hakwo akamihetukia igathie guthukia no thini wa witikio na thini wa Ngai ri Ngai ndetikagiria we tondu ti corrupted ndangitikiria igerio ria Njoroge rigere kuri pastor Kinyanjui tondu nioi nie ndire mutangathi na he maundu itangihota ku handle ageragia maundu ma Njoroge kwa Njoroge na maundu ma gwakwa uguo maria mangoraga I have the capacity gutiri undu ngiuga ati ona Ngai nioi ti kurega ni kuremwo hatire Ngai nioi he kindu ikirite thini waku shayaku no igane kuga sha na yaku no igane kuga no riu however with the time ni ukoraga urume uria urari naguo ri ni wathie ni undu wa gucera na arata marakuwia out every day ri uhoti waku wa kuga sha ugathira ugakora ni watuika weekend tondu he kindu kirako weekend hindi yo ri ni kuri andu aya direta reinforcement mundu ungiuga atiriri ni ni ngwenda gucera na pastor Kinya kana ni ngwenda kwariria Mr. Njoroge tondu ni ndiraigua taru hari andu maratuthikiriria na he mundu gucoka we thimu yakwa kana we yaku oiga atiriri handu hanari ndirenda undeithie nikio kwina andu resourceful na nikio taru Ngai aguteithitio kanjeta na ni urehaga andu abata haha muno ona thikagiriria ngaigua na hau ni ngwenda kwariria madam ucio kuhostitwo ni Njoroge ni ngwenda kwaria na gentleman ucio kuhostitwo tondu ndaigua hari kindu anginyongerera nigetha hote kuhota na gwika maundu maria njagie gwika rugure kandu game amwe itu turathondekire matua ni turatire matua na ndakwira amwe ni tugwite amwe no turathi na mbere na kugiginyana mundu amenyaga atia ni wahota ku overcome kindu kira kirakugiaga up to what time ni time ya meri kana ni uri orona kana ni uri orerwo ni andu mundu amenyaga atia ni wakinya ru haria haku gatiri it's a point of no return digicoka kuria ndiraimire ni urafatara gwikira kindu gitagwo resolution checks kana a project check goal check kugu urathie ri makinya maku ma o muthenya ri ni ufatie kumathima ni atia ndireka uria ngugite ngiambiriria ni atia ndireka umuthi nigetha ngagura ngari for example githe ti saving urenda kwambiriria nigetha usavire sako-ini kana usavire haria usavagira ugakinyia bia cia kugura ngari uguo ukeyuria atiriri ndiroigite o wiki ni ndisavaga ciringi 2,000 wiki ino ri ni nda save niki kiagiria save 2,000 uguo keyuria atiriri ni ndira pro ukarora in a month ne savete 8,000 iria o wiki ni 2,000 per week. Correct. Niki kiragiririe save to ukorwo mbeca ici ndiraigite M-Pesa-ini
M-Pesa ni fengire gukwiririe muno na kuhuthira ni raithi tariwe yaranjira atiri ni manjoroge ni nderire ciana ciakwa ndeigaga ciringi 20 bob o muthenya matingireka njike undu hwaini itaigite ciringi 20 hau metha-ini na nyono ndaikia kanyamu-ini karia ndaigire ndirikagia accountability partner ni araguteithia guceka ciana riu nicio accountability partner to no ukorwo ni amerite githe ti werire ati ni ndisavaga ciringi 20 o muthenya riu ugikinyo na kwanja ciana ni njegai kwanja tutu tunini tutiriganagirwo uigua kinya matuanire leo ni mina na okota ni weke kwanja heongeranjiria atiriri aratuire matua last year arathire kanitha maita 10 tu wenda gukinya na ari 30-40 na kungiotekeka 50 aranjira ici thatu ndathiete in fact ona ni kuri riri resolution inge itari nene taru thogo ndirahuthira resolution nene ya kugura ngari kugura nyumba kana kwambiriria kambuni kana kugura maundu maingi maguturaga ma mbeca nyingi no ni hari maundu kiumbe taru ni kuri mundu utathekaga na ni gutheka ni ndawa kinya ndagitari ni marikomendaga psychologists ni magurikomendagira gikeno na ni kuri mundu utathekaga warora situation ciaku ciothe uturaga wabici uguo kana iyo no rutaga wira fegi wonanaga na andu serious maroka gukwira ta ndore account ina ki kai mutwarite bia cia kwaku riu muroranagira hau nduri watheka ni wega gwikira resolution yaku gatri I will have intentional laughter program atenie ni ndirethia ngekira katuni ka wana kana ni nguthie handu theater-ini thikiriria andu makiaria maundu ma comedy nige ukeri comment gikeno na nigetha maundu maya ri uhote ku overcome stress uhote kinya ku overcome depression tondu nyina ya stress githeti depression uhote ku overcome maundu maya ni kuri andu angi matari time ya kwiciria nduri wekora wi wiki taru tawe Mr. Joroge ndo akorwo wi public figure ugakoraga kinyo kiuma hatu gwetereire gate-ini turenda uke event citu turenda uturehere maundu maitu guku matangatho maundu maingi no we nduri wagia na kindu gitagwo solitude we mwenyewe ri guthie handu wabe withikiririe wi Mr. Joroge uge by the way who am I ukambia kuoya audit yaku no kambiriria kuhuruka wi wiki na ningi kuri andu ona matari ma fast no na fasting fasting to ya guthie iguru fasting kinya ni kaga detox ni undu uria turite nguku cia mithiururukanio kungi ugathie ugatura masarasi na masahi turariraniriye kuriania ini na mathuiti maingi na makeki maingi riu gakora mwiriri ni ta factory ya chemical riu uturaga chemist uturaga ringi ukoragwo ni toro ni undu wa uria mwiri urageria ku break down maundu na ndurahota ukona ni uku fast na ninge fasting ri nitumaga wicokaniririe wiyurie ciuria ungihota ku fast no uhote kugaca kuri maundu maingi muno muturire-ini in fact ku fast kwi hinya gukira gutiga njohi na thigara tondu fasting urugamagia mwiri waku ni uradimandi maundu maingi muno ukawira ca taru ithui thiini wa mwaka kanitha-ini nitwikaga fasting kuma mweri 3 January kinya mweri 11 February tukoragwo na fasting ya 40 days taruo muthi ndi thiko-ini ya 15 thiko ya 15 ya kwihinga riu wakora gukirio mundu aiguaga atia tondu kwina enablers angi riu agatuonire triggers na enablers angikorwo no hote kugaca kuri acio mararia na twike mucemanio o makiriaga tondu ndirathie micemanio mingi na ndigukigiria program cia micemanio ithie na mbere uguo ria nie gwika no cai ngunywa kana ngiheo grathi ya mai angikorwo no hote kugaca kuri uthuti ya mwiri uyu ri na ti thuti ni afya ya kweretia irio icio no ni hotete kuga sari maundu maya mangi maritu na manene no hote kugaca kuri violence ati mutumia wakwa ndikumugutha ruhi na no hote kugaca kumuruma na gucokia uru haya he mundu ranjira atiriri aiguage na kamucene ati arora itura riao ri no tambagia mucene ni iguaga agicukwo muno no ati kamucene kau no gacetani gokaga kaigua reke ngaige ng'ani arari ng'ani arekire kamucene mundu no hote gutiga mucene ri ni matigire radio na social media na TV ya Inoro aya nio mekaga matangatho wewe mundu kiumbe ri angikorwo nduhetwo wira wa gutangatha ri
Yes. Mathaa macio tondu he resource nene muno mundu akoragwo ahetwo guku thi ni Ngai itagwo time, itagwo time. Na time utiganu wa haha ndi na hau uri is only time. Na githungu tugaga atiriri, the difference between here and there is a t, which is time. Oguo ni kuga atiriri, agikorwo he mutumia wonaga ukamwiriria ni undu wa level iria ari, hi wewe mutumia ukona mutumia ucio ni ahotaga guthomithia ciana, ni arugamitie mucie wake wega, nena kionekire, nawe hari uri urona we handu thi muno nikio ureririo uria we iguru ri. The difference between where you are and where she is a t. Tondu ngirora kiugo here ni her, na there ni ther. Oguo ti iria tugaga ni time. Haha riri ta cenjia muhai. Mathaa maku macio huthagira gucaria no kuhe ri. Ta wiyuria atiriri niki gikinyitie mundu uria haria. Kana he kindu ngiendia nokoro ina kiheo gia gutangatha. Yes. Wendie kindu. Yes. Kana wendie service kana wendie a good. That's it. Rora atiriri ni value iriku time ino na kiheo giki ndina kio gia kwiriria kwaria na kwenda kwaria kuingiri. Ni value iriku ingi attach time ino. Hi no thome ifuku. Ndathoma ifuku riri njoke njariria andu horo wa ifuku. Tondu andu aingi ti athomia mabuku na no ukeha uheanage rugano rwa ibuku rina kinyogetwo ukaririe ciana ukamariria horo wa ibuku kindu constructive nigetha urore mauru maria muimanaga ningi na muhahiri. Tondu umenye andu a muhahi maturaga cira-ini na matiri arata ingi tondu ngocera nawe umuthi na rucio ri ngacigwa cihurite kundu guku guothe. Uguo kinyona ngiuka kwaria nawe I'm so economical kuri maundu maria mabata tondu ndahota kugwe tondu kuriwe o broadcast uhoro cio wako cokethi. Uguo mundu no kuri andu aingi metigiritwo na ukaga ona njiguaga atiriri ni nyandikite andu maigana ona marutaga wira hamwe nani na njiragwo atiriri ni andu ng'aniari ona wa muhe wira ona kanitha-ini ringi ukerwo atiriri ona warehe mundu ucio praise team-ini ukimenyerere pastor tondu kanua ka mundu ucio. Riu ukoraga mundu ucio ri ona ni ndahuthira hinyongi na kuria Kinyanjui ku make sure mundu ucio ndana ascend to leadership thiini wa gikundi kiu tondu ni ndakuconirwo betene ni eguthukia riangi. Uguo muhai utumaga umo kinya opportunities cia gukura na cia guthie na mbere. He kaundu kangi ndona karagia andu. Yes. Andu kuguthierwo akoro mundu ni aguthiira gukuigirira kigenyo. Yes. Maundu macio tungimacenjia atia? Maundu mau ndungimacenjia. Aikorwo hari mundu uraguthiira ri ndungihota kumucenjia. Na no njuge undu mwe waritio ni muthomi umwe akiuga atiriri akorwo memory yakwa ndirahitiria no akorwo mahati magathi oigite atiriri ndungigiria nyoni kumbuka iguru ria mutwe waku no ugirie nyoni gwaka gitara mutwe-ini waku. Ndungigiria andu guguthiira no ugirie andu gukonfirm uguo moigaga. Uguo ri agikorwo ng'ania aguthiagira ndukanone wira ri wethie na mbere gucaria wira tondu muthenya waku mundu ucio ti Ngai. Muthenya waku wakinya kirathimo giaku giakinya na maandiko ma Ngai matwiraga he muru wa Saulu hindi kwagite haro muiritu wa wira akiura nake ri mwana agicomoka kuma mugongo akiringa thi akionja maguru meri. Riria Daudi oire othamaki na Jonathan muru wa Saulu mari kirikaniro na Jonathan ni akuite, Daudi ni undu wa kirikaniro kiria kia Jonathan oririe kuri mundu wa Saulu mutigaru nigetha ndimwikire uria ndereire murata wakwa Jonathan ni ngeka ndoyo othamaki. Akirwo ni kuri umwe no ni kionje na kionje gitiathiaga State House. Daudi oigire kionje kiu ni giuke getagwo Mephibosheth. Agerirwo kou atetwo ena kinya wonje ena every disqualification. No tondu favor yake ni yakinyite okire ageikarira metha makirianira na Daudi State House. Uguo ri aria maguthiagira tiga kumatarira handu wetaririra kirathimo giaku muthenya waku wakia gutire mundu gakirugamia. Thank you. Haya ni njoroge ya pastor ni ndanjiririe go fast. Yes. Ngithie thiku ithatu handu ha 21 iria tweritwo tuthie. Ndigwa ndi guilty.
ndete thiko 21 lakini ya gatatu ndacirire guciria ndi hari kiundu kiu giukaga no ri wago ari mweri mandiko matwiraga ndukegaragaria ndoro-ini muno aikono watoborire ithatu ri ungigitobora ithathatu coka ho ringi uthio na mbere. Correct. Na muthenya umwe ni ugakora wathie 21 throughout. Mimi shida yangu ni kubet na inaninyima amani na furaha na nimeshindwa kuacha. Nisaidie tafadhali na niko na ugonjwa wa sukari. Ya riu ri uhoro wa kubetire thimu yo kwanjira ko thia kubetire abo mieherie tondu tugire desperate measures desperate situation cietaga desperate measures oya ikinya ria kuma thini wa internet yo ya kubeti kana thini wa program yo ni wega ninge kumenyithia uria mwinake hau ta njuragia o thutha wa ithatiriri ni ubetete nigetha undue guilty hote kweherera tondu no kinya woe ikinya tugire waga kuoya ikinya ria gutua itua ni itua watua ria kwaga kuoya ikinya oya ikinya ume thini wa undu ucio. Kuna ciuria nyingi ta ya mundu wa Githunguri Dairies ugitwo Njoka anjira ngurie no ndikuria ni ndu wa mathaa ndona mundu ugitwo John wa Turito Gardens anjira atiriri ucio tamurie ni ndehe kiuria njira nguri kio ni gukwenia personally na ngociria tondu ndona kama gwa kangethe guka haha ri niko ni mathaa maitu ni mathira ndakena muno ni ndu wa maundu macio twaririria to turagiri gucaria wagiriru na turagiri gucaria njira practical no rimwe twaragia na theory no practically igakorwo ground ni tofauti etiguo no gucia ni wona ni atia we wonete hihi we ndiki ku drivaga we ndiki gitumaga wote guhota ati ni waiga ni ugo fast for 40 days no karikia ni gutua itua na kumenya the benefit ya kuiga kiriko kiu ni nyambite gwika mathabu makwa itua riri rikandeithia na ki uguo mauru makwaga gwika uguo ri makaingiha gukira mawega magwiko uguo ngoiga atiriri undu uria wina benefit nyingi niguo gwika uguo ni kwirikanagio rucini ati ni fastete ugokira wihariririe ku fast ugacoka ugekira accountability levels siga guteithia gugutindika ona wathi mucemanio handu hararugo tuirio turanunga wega bado ukahota ku our no must be firm waiga ni no no ni rafatara discipline ne muno ni discipline kogo mundu maturajiriirie mauturekire no nginya ukorwo na discipline bado that's it in fact mundu moigire atiriri ingikwira no ri o insist ri I should ask you what part of no don't you understand is it N or O but you have to understand both no N and O that's it no riu mundu gitoka mau gucia no wathikiriria waigua umuthi tuguciragia horo wa gutua matua uria andu mundu agitua itua taru akaiga atiriri ni mwaka ndi gucoka gwika undu na ukarika no gatuika neguo no ndona ari kaundu karitui taru aranjira ni mafastete for 40 days riu we thiko ya kaigana thiko ya 16 now hena ingi 24 hena ingi 24 iroka kawira na edit thiko ndaira no kule ndo makudiscourageaga muno kuri o mundu gukorwo gwa kwira ngai na niguo hinjire ba uthurete okuhinja na ningiona ciana taru nyumba ri ni ukuona mwana ni aroka tondu ndi twana tunini mwana ni aroka daddy this is yummy niguo majira this is yummy ukora kinya ria ndo gicame ni ukaigwa ni ukwenda nume tondu hatiri mundu uramenya ukaigwa to ngihenia but no muhako twitu riu correct yes gucia ndahuthira ona gutika tukirawo tukihinga mundu akamenye ucio ngi no ngwenda kuhuthira that scenario nigetha yonanie mundu urenda gutiga undu ona ngo ni tocio wa bet gucio wa pornography ucio wa masturbation ucio wake no atue na ndagekigwe tohe mundu ramuona atwitua riake atigeni mwaka uyu mandu macio ni ngumatiga ona no ahote ni kuri andu aingi mareka maundu ukoiga ona ng'ania ri aragika uyu na high school ukona imwana nyingi cithi-ini wa maundu ine maya ta ma homosexuality in boys schools naki ukaigwa uyu ni arenda gutiga no ni aikarite akauga ona ng'ania maragika ona uguo muhano ni mwega ati ti ati fastete andu othe ni mafastete mikawa no iraruga gwakwa no kurarugwo na maundu maria mangi no ni itua ukahotana in the midst. Asante Kamau tabe ni goda ndina kana gucokeria mundu gwitwo Benjamin wa Ngari ngatho ni aranyitirire wega muno wiki muno rocine na ni ria wandigite ndi wika ri awa weru wa Nyambura ona wa Ngari Haruni Gashuri othe ni mokire na magikunyitirira na tukimuramura ngathiti nao. Asante sana othe tumera thengio muno we uratuire itua ririko mwaka uyu wa 2022 mwaka ndatire ni gukorwo ndi more truthful to myself na ndiracoka ndiratua ni gutungatira
mwiroreri witũ na njĩra njegega makiria Nĩguo. ya last year na kaundu kangite kwenda kugweta marandindikĩrie na ndirakenda goteti na ndikwenda oteti ni marandindika muno we maraturia atia mwaka uyu nie ngokode imperialist igana kwa igana ndirikana mwiroreri gutire na kimuri muthenya wa umuthi na capitalist igana kwa igana tita uko kuma